Mwige wa wadi ya Dedan Kimathi eregishigo inikia obuge gea teto kaunte ini anyere ureda waki wa farafare rerathi na bere na guwako ya maumau ikuruhanie farafare ya kilomita inya ire thiete mwena waka higaine na nihari ya jaba ya we ya the Dedan Kimathi wa shuri arathiirwo na kinyito. Aikari ya maugete guwako gwa farafare ino ni gugote idhiri ya midhire ya gedia guku fururi ni na kumaja ya fururi ari amagenaga handu hau mahinda kwa mahinda handu hathondeko na hekirwo aru ese twantru hekirwo aru ugwo gyo katiga utijoge kora mundu hare barabara ini muragie gwaguthie gwa kimathine ku urakionera ni uthaka ore wabiria gucemania naguo hare no tungigitwe kati no teri turi onaga ri ageni aitu moka tana guku makoragia gwa kimathine ku ti mada me wa kuna mundu hare wa bato thirikari nene niyo yagire kuruta wiro uyu ni undu nihagiriire gwakwo nigetha hatike muno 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 ndu no ngirehe mwana haha kuragia ndoka kuonake ni ndu gutire kindu onake muonake mu angirorera haha kana etie naho ndu ona kiria gya kiharia tiwo the best iria ciheanitwo. Mwige wa itura rere utogoreto ni MCA wao Gibson Wahinya maugete no magegutambura waki wa farafara ya maumau na ire twikanitie kaunti ni nyasi ya gitaru ini gya gatagate wa fururi ari kaunti ya Kiambu, Muranga, Nyeri na kaunti ya Nyandarua agikorwo handu haha na hari amareta kihumo na kiririkano kya maumau ati kuhutanio na waki wa farafara ino dina wetukio hihi no hako hari na conflict eho between the contractor na the consultant. No, ihoyaritu ni Kenha intervene. Aikari ya mareda kiririkano gĩkĩ gĩa kuona mĩako ya kĩrĩu ũndũ ũmwe na ibaũ cirathĩrĩria handũ hau nĩguo ona ciana ciao magunĩke na mĩeke ya mawĩra na biacara ũndũ ũrĩa ũgũtigĩrĩra itũũra rĩrĩ nĩ rĩagĩa na riri mwerũ na wa mwanya ũrĩa mangĩtania na kiugo gĩa keheri gĩa Kimathi. Barabara ĩthondekwo nĩgetha hangĩthondekwo mũkawa ona tona tũitũ twatwarĩkia cukuru no tuone gwakwandĩkwo tondũ andũ aingĩ mararũita gũkũ andũ-inĩ ha Kameme TV resorako nĩ wanjirũ wa foro.